Ona thutha wa minista wa mathomo George Magoha gwathana ciana iria ciothe ciekire kigeranio gĩa KCPE mwaka muhituku gukorwo makĩingĩra thukuru-inĩ cia secondary, kuri na ũhotekeku wa ciana imwe kũrwo nĩ gĩthomo, ona thengia wa gukorwo mandĩkithirie maumĩrĩra mega ma KCPE nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Joseph Kamau mũrutwo wa mĩaka 16 kuma Rũriĩ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũrĩa wegwatĩire maksi 337 nĩ ũmwe wa arĩa kĩroto kĩao gĩkirie gũthinĩkana kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca, kuona maikaraga na cũcũ wao ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia thutha wa ithe gũkundĩkwo kĩoho kĩa maica njera na nyina mũmũciari kũmatiganĩria. Na akaenda na aliniwasia makikuo wadogo na akaenda kwa sababu bwana yake alishikwa, kaona hawezi kaa na mimi au tulee watoto na yeye. Makinya o manini kuma mũciĩ gwa Kamau tugakora Ian Kamuhu na ũrĩa ũrathomagira thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thĩrĩrĩka na kwĩgwatĩra maksi 303 na ũrĩa rũgano rwake no ta rũrũ. Ng'ano cia yerĩ ikarũgamĩrĩra ciana ingĩ makĩria ma 20 iria tũratarĩrio marĩ o mĩciĩ-inĩ, kuona matirĩ na wa gwĩka ona thengia wa gũkorwo manyoteire gĩthomo na njĩra nene. No he mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩhota kũndeithia na ũrĩa wĩna ũhoti andeithie, na ndamwahidi nĩ ngũthoma. Kĩrĩro gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte amwe a atongoria gũikia rĩtana kũrĩ thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa CDF nĩguo mahotage kũheana ũteithio wa basarĩ nĩguo mahote gũteithia arutwo ta aya. All the infrastructure hazijatosha bado tuna changamoto, lakini tunafanya kazi vile tunaweza, na niseme ya kwamba sisi kuanzia mwaka jana hatufukuzi mwanafunzi yoyote kwa sababu ya school fees. Kaunti-inĩ ya Narok, aciari nĩ mathĩtwo gũtigĩrĩra nĩ matwara ciana ciao thukuru wa secondary, kuona no ciana 11,000 ciandĩkithĩtie harĩ ciana 24,000 arĩa mekĩte kigeranio gĩa KCPE. Ikiwa kuna mtoto mmoja ambao hajaenda shule, mzazi asikwame nyumbani, akuje kwetu kwa serikali atueleze shida yake, ndio tuweze kusaidia yeye kuhakikisha mtoto ameenda shule kama mwito wa serikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.